Muhatikano wa macira ni umwe wa mathina maria magumeire ruhonge rwa magoti bururi-ini na niguo gwetha kihonia gia thina uyu tauni-ini ya Nanyuki ni kuhinguritwo igoti ria keheri ria guteithiriria aria mari na cira guthikaniriria na kuiguithania nja wa igoti handu ha kurugama na mbaũ-ini. There are opportunities to train the public on settlement of disputes using mediation. There are also opportunities to offer legal aid hand in hand. Mucirithania Lydia Achode augite no ni njira imwe ya kuhuthahuthia muhatikano wa macira magoti-ini na oho kunyihanyihiria muingi thogora na mahinda. Court annexed mediation ni watu wenyewe ambao wana mizozo kujaribu kutafuta majibu ama kusuluhisha mizozo yao wenyewe, na ni kitu ambacho hakita wagharimu chochote kwa sababu ni serikali ambayo inalipia hao mediators. Hata mahali ambapo watakaa kwa hiyo mikutano ni wanaweza kuketi kotini. Tumewapatia sebule tofauti ambapo wanaweza kuketi ili wakitaka kuongea. Na kuo Murang'a aikari na aria mahuragira biacara matauni-ini ni maranegena ni kuongerereka gwa giko matūūra-inī maingi. Kinya mai ma giko manyururukagira indo iria turendia. Ona kuhinde tureretwo twoke tubanda mai makanyururuka thi. Na ore ithu ihoya ritu turenda tucenjerio mborera twehererio haha thoko-ini. Umwe wa huraniri a giturwa kia gavana guku Murang'a Irungu Nyakera ni acokaniriirie gikundi kia andu ethi gutheria matūūra mamwe akiuga ni kubatie kugia na mubango wa kurogotaga giko kiria gitwikite muhinga kuri onjoria. Ni ndirauga no nginya turore ahuria biacara na njira nene muno, no nginya turore thoko citu, no nginya tukorwo na njira ya gukuithia giko kiria giothe kirakorwo giki hau tondu ria kuihuire giko guo ona biacara ndirarutika. Nayo ofisi ya mubunge wa Kiambu tauni ni nyitanire na gikundi kimwe gitari gia thirikari kia Food for Education na kwambiriria mubango wa kuhe arutwo a thukuru cia muthingi irio cia ranji na thogora wa thi. Mubango uyu uruguriirio thukuru-ini wa muthingi wa Chief wa Dieria Fai. Tondu ciana nyingi ni irakoragwo igitira cukuru ringi na ringi nundu wake kwaga kindu gia kuria. Undu uria ungi ni ati ona mathomo ni mekwambatira tondu nake mundu muhotu ndahotaga guthoma. Safaricom nawe kahe mundu wothe mwana wothe weyandikithia akaheo thaa iria thiaga ekirite thaa iyo ina mutambo wa Safaricom, na hau niho muciari arikagiraga mbeca tondu irio cirendio ciringi 15 o thani ciringi 15 na igakinya cukuru ciehiu i balance diet na nä irio irakenia ciana muno na igakenia aciari. Arutwo 20,000 nio mari mutaratara-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangari Marīa wa Muigana.